Mũrũrũngano ũyũ wa aruti a wĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Bungoma ti wa gwĩtia nyongerera ya mĩcaara no nĩ wa gũteta nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mĩcaara ya mĩeri ĩrĩ. Maabitha aya marũrũnganĩte na mabandĩko mandĩkĩtwo mĩnyamaro yao makĩenda thirikari ya kaunti ya Bungoma ĩmathikĩrĩrie, kwaga ũguo marũgamie motungata thibitarĩ-inĩ ciothe cia Bungoma. The healthcare workers have lost the dignity. The housemaids, they cannot meet their basic demands at home. Thĩna wao mũnene maugĩte nĩ kuona matiũ megweterera nginya rĩ tondũ mũmandĩki ndarĩ aragĩa na gĩikaro nao kũmatarĩria harĩa thĩna ũrĩ na kĩrĩa areka nĩguo amahatũre thĩna-inĩ ũyũ. Our role as union representatives is to defend the interest of our members who are workers of this county of Bungoma. Na kuona kaunti itikoretwo na mbeca, aruti wĩra aya marekwĩra mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũmarĩha igaĩirwo honge ingĩ nĩguo kwamba kũrĩha mabataro ma hinahi nao magatigwo makĩgirĩka. Aikari a kaunti ya Bungoma mahota gwĩkora magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũrigitani angĩkorwo ndũgamano ĩno ndĩgũkinya mũthia na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.